Thank you muno twacokeria twathii na mbere guthiruruka kuma kwa Gikuyu TV na ngorikane no turaduska na turakorwo tukunengeria ngima matano na rubati gwika no guthie thimu-ini yaku uthie kwa message ondeke Gikuyu TV utume gwe 4454 na my message ukorwo gitwa maita maingi tondu niguo meke yaku yakuotanira ngima matano irathi na mbere kana ukorwo githie na mbere kuongereka thini wa studio twina mwambiriria wa this foundation no Risper na yokire tukorwo tukirereria muno makiria uria mathina ma mwana wa kairitu tondu nimo akiroraga na ngumura twethere uriroraga mathina ma mwana wa kahi tondu nijuga ndakigua ati thukuru ati airitu moka kuheo tauro na ithui hau twahuragwo na mateke twehere hau tukamenya niki mahe anyway Risper yes riburi thirikari kuhindi kora iratuikite ni ku introduce unit subject ya igie maundu megie reproductive health kana reproduction na gukoro andu ikundi na ikiregana na ndeto iyo kiuga ti ciana ni guthomithio quote igigogwo waganu tene kono kuthia kiugo kiu wene udiraga na riria mwiritu atuika ni ambiriria ni akinya ni ambiriria gukorwo ena kaida ke ka mwirire ucio ni mundu tugikua riu agimara na maundu maya ni mamenyaga mbere ona mucerita atoyi ni moyi taturetirire ko we uthia kumateithia ntauro ici ni makorageria kana maundu maria maragerera tondu hane makinyi ni makibia mwiri wao no ambia gucenjia ni magutarageria mathina mao muno atoria unjuririe kaciana ni kuritira gacukuru magitira gacukuru ni undu wa maundu mau Mwangi na githomo kiu urario horo wakio no giteithiririe haraihu muno tondu andu aingi matiragwo maundu maya muci aciari tha ici mahangire Mwangi makihanga matire na mathaa ma gwika atia magutara nginya ciana ciao kana ringi ona niciokeire cukuru ndari na mundu wa kumwira na riu mundu uria wikaraga na mwana muno ri ni mwarimu koguo gwiciria undu ucio ngireheo cukuru ri no utuke kindu kiega muno ongerehwo githomo-ini aciari kwaga mahangire muno kana ni ritu ingicituka ni tabu kwaririria thini we as Africans this Africa ti kwira mwana riu mwana uyu aku ni gucenjia tene ndaigua mwarimu witu akihuthira ciugo ingi atiri ni ukwimenya ati riu mwana wambia kuruta mithuka maundu mau mambagia kuhuthira hindi iyo niona ati ni kuri tutenda kuri maundu maya na ciana imenyaga kana niki ni kuoga mahinda kana ni hau ati tuta Africa tutida kwaria maundu mangi tuga ni urathoni no njuge ni kwaga mahinda no njuge ni gwitigira tondu ringi ni ukurigwo kwanjiriria mwanaku no njuge ni mihanyire nikio ndauga kwaga mahinda tondu ringi ni athire wira muno akaingira thaa 4 agakora mwana ni akomire utiri hindi akamwira uhoro ucio ningi no njuge undu ungi ona ni kurigwo tondu hindi itu ya teneri kana ona aria akurukungira hindi yao ri riu niguo tungiuga uhoro ucio wa mugira no hindi teno ri ni ndigwiciria niyo tondu ni ndaciara nani ni njui maundu maria ndagereire na uria wagereire kana uria warerirwo ndukarire mwana waku tondu riu ni turathie tugikuraga na tukigiaga umenyo mathomo makongerereka koguo ngwiciria ni wega tugataraga ciana citu ndungikena mwana agithiururuka uguo mbere ya kirathi ena doti na guku thutha cia maundu maya Mwangi tiwega ona hanini no ko ni ataritwo undu ucio ndungihanika ciana ni citigagira kana ni ciagite korwo ci open na aciari yao ati ndangihota nginya kumwira maundu managerera ni gukuringana na murerere uria riretwo naguo Mwangi ugikorwo riretwo wega na mukamenyerana na mukaingirana wega ni arihotaga kuga utari gwe cukuru ndiramaheaga uhoro wa types of parents mithemba ya ciari na mithemba ya ciari ni ingi ni nyingi ni kuri nginya neglective parents ni kuri aggressive parents permissive parents aciari aya othe ni kuri muciari uria ungihota guthie kuri we oguo umwire mami ndiraigwa ona kana baba itondu onake ndakiri mugeni tondu mutumia no akigeragira maundu maya no amwire no ni kuri muciari uguthie kwira aguthe metha kwira wiki atia ume hari ori ya mwikira guoya koguo riu nikio ndirauga githomo giki kingikirwo cukuru no giteithiririe na kuraihu muno airitu aya kimathomo riria muiritu uyu aga tauru ino kimathomo ndeto ikorwo kimahutia atia
nä må hutagia na kå raihu må no tondå atä ra må thenya å cio kä rä a kä ario nä mwarimå må thenya å cio rä gä tigacokerwo Mwangi koguo wa mbere nä å rä rwo no rä u no ageririe gå coka tå rä tofauti nä kå rä å gå coka acoke ibuku-inä agerie kå ria må rerirwo atä no nä kå rä å ngä ndaratindanä ra no gå thiä arä gä thiaga na mbere na thä na wa må kumba thikå nyingä rä tondå nä kå rä angä Mwangi mauraga thakame goka maita maingä må no mwä rä rä u nä å kuona mwana nä agä a wiki nä agä a wiki ä ngä tondå Mwangi kapaketi gakorwo gakuä te ta nyamå tå pici tå nana kana 12 kana 10 riu koguo Mwangi ahuthira tuothe tondu batie guikara nayo mathaa maingi muno turare-ini yake mathaa ta mana ni mwabatie guikara namo mari maingi ubatie kuruta maita maingi no undu wa giteri wotheru riu koguo riu no njuge ni ahinyiririkaga na atira githomo no toria Mwangi watira occasion fulani ndigacokerwo haha noguo taru ukoro weta umaheaga kana uguo thirikari iramaheaga ni mamenyaga average ya mwana wa mwiri agunu kuhuthira kahire gwakinya o mweri ri agunu kuhuthira ta bagiti cigana cia nyamu ici kioria kega matioi ndakwira Mwangi amwe mekaga o meke no ni kuri ungi ukufuatirira to ni oene ritana ta mwarimu ari cukuru gutire mundu rutaga wira munene ta mwarimu koguo mwarimu ndungituika mwarimu wako nduri na ritana thiini waku ti kosi werirwo tu weke ni kuma ngoro-ini yaku ona ta ndagitari aciari ni andu marutaga wira munene muno riu koguo ni tofauti na thirikari arimu niyo moe maundu maria mageragira tondu nimo mena ciana ici ni kuri umuri ura biu Mwangi o ndagika ni abati gukorwo agicenjia no ria taritwo ni thirikari ri ni tofauti muno koguo na nguria ni wega mabatie gukorwo makimenya cuthagirwo cigana o uguo woria magakinyira uhoro ucio na njira ya urikiru riu tondu we ni ukirikagira guku ri on average ni guo ringi taru by the way he kiorita noria ni amagutithagiriria uga wambiririe we nyike niki wetire foundation ya Kuris Foundation kuma hindio ni ugite ndu magutithagiriria riu ndajirie ndi nyiki kiria ndathukuma Mwangi ngahurira shukuru fulani ndeka research shukuru fulani ni rithina ngathie ngoria ina ciana cigana ngeka mathabu makwa ringi ndahuthagira ngirita 6 7 uguo niguo ndekaga na ndire ndaga tondu guko kuria gutamburuka niguo gwikagwo atia Mwangi kuo kwamukagira riu koguo ndatoire njikaga uguo hindi ciothe no hindi no match tondu andu ni matoire manjuragia Risper wikaga wiki niki amwe ni makuona wa post ta Facebook makuona ni undu mwega makaingira inbox magakwira next time ugithie Mwangi ri unjire nona hindi hega kinya ukera mundu in 2 weeks time ni nguthie ndakaririkana kana ringi wa muririkania ri ndanahingia kiria arakwirire nona koguo turi andu tofauti no tondu ni murigo wakwa ri ndigweterera uria akahingeria uria aranjirite aca ndiratoire thiaga nginya riri nda launch match nginyitirirwo ni andu riu ndikiuga ndinyitirirwo ndanyitirirwo ni andu muno na Pasaris ni adethereirie na raihu muno na kamenyithania na amama county akundu kuingi na okundu thiaga Mwangi tondu riu ni thiete tu county nyingi o kuria guothe ndathie ri kamenyana na kou na acio nao makanyitirira riu so far ndigiuga no ndete na no njokeria Ngai ngatho nginya hau nginyite ndiriki kiriku tondu wa riri hau nguragia ha average mwiritu agunu kuhuthira bagithi cigana o mweri tondu mundu no akorwo agera guteithia no ndekuga kuga atiriri ni ndenda gu support arigire tumira gwetatu mweri umwe ni kindu atiriri mwiritu on average agunu kuhuthira bagithi cigana mwiritu o mweri tutue o mweri ni ahuthira ka packet kamwe na wakorwo ni atigia ri atigia igiri tondu ringi kuri mouraga thakame ta thiko igiri igathira kuri uraga thiko 3 igathira Mwangi kuri uraga kiumia riu koguo ni gukuringana na mwiri wa mundu Mwangi nona riu koguo ugo niguo ndingiuga tondu ona cukuru ni uguthie cukuru iringane na ciana ni cigana cukuru ni uguthie cukuru gore ina ciana airetu 200 teria njirigerari na airetu 200 riu Mwangi utarite airetu 200 ri na carton ekuite 48 ri nona ni gukua nyingi carton imwe ya sanja tiles carton ekuite to packet 48 koguo acio ni ire tu 48 masavitwo wega mweri umwe koguo ta thukuru ya 200 urabatara carton ta 5 aca ukubatara carton ta 7 riu abatara carton ta 7 ri wa mahe ni ndigagie ngemu no ndiguaga ta ndamahe
wega ndimaheaga kuringana na hinya wakwa uria ukinyite no njitikitie kahinda gaka karathie na mieri ino eroka kana mwaka undu guthira maundu matokite wega biu undu ndaigua ni ndahe mwana nginya 3 na ndaiganira tiga kumaheta undu icio hundu ngi ukoro weka ni njaragiria ciana ndi motivational speaker ni njaragiria ciana na aciari ta riu ni ndirathie kundu gwitagwo Gwathereruka mweri ta 11 ngariria ciana mweri 12 ngariria aciari njoke thie kundu kungi o Nyahururu na kuu thiini ndiraririkana ritwa wega kou nakuo njarie mweri 14 mweri 15 ni ndi timu iria thiaga nayo Mwangi riu ndathie nayo tugakirara thiku icio ciothe gacoka ngagicokana Nairobi riu ri uga ni waragiria ciana na aciari aciari ri ni umeraga uria maguru no ko makihandu ciana ici kwenja riria cia kinya riu haha ati mwana ni ambia kwimenya ndimeraga muno na ngamuguthira mucumari kiongo muno mameneka na manyende no wamera ma tondu marageria thukuru riu reke ha tumahe ndaika cigana no umere riria mwana kinya hari maguru no ko makimwoya atia maguru no ko makimorora atia aciari ngumwihoyo kana ndimutario mwana wa muiritu ni afatie kurorwo na njira imwe ya mwanya muno tita mwana wa kahii ni mumiriria Mwangi riko horera Samido uraugire atiriri ati onake ndakoragwo na ngoro ya ihiga no kuga indi Mwangi ni hari tofauti ya mwana wa kahii na mwana wa kairitu we ni huthagira tauru icio Mwangi ngoria kiuria kiori tikihuthagira tikiori moi tondu ndui ni ngiui hanja nduhuthagira no nduhuthagira muiritu ni ageragira maundu maingi muno Mwangi utari unie ngai agindathima wega ri Ris Foundation ndingiriganirwo ni mwana wa kahii ni no njuge ugo koguo ni mwana wa kahii ni ariganire ni muriganire na nie ndimaragiria othe ndi ndeheria mwana wa kahii kamwira thie njaririe mwana wa kairitu ndimaragiria othe na rimwe Mwangi ni nguaga nginya tatha gacagura mwana wa kahii ngoria uria kite ki ngaheta ciana 5 cia kahii ni njikaga uguo no ni njiguaga no nyende kumahe othe to ni maiguaga uru na nikio ndakwira heaga mari othe hamwe getha wa kahii ngageria kumutariria kiria kiratuma he wa kairitu tondu wa maundu mau ni na bemwe in terms of health ni ndaragiria na makanyita na manyita ni nyonaga ngai aingi ndathima no ndimahe kindu na kindu giki ni ki Mwangi mwana wa kahii ni afati kuheao kindu ta vest thiini kiria mekiraga thiini riria turiga kuigua ati mwana wa kahii ni murore handu ni na gukunya ndaro na kuga ni kugathie ni fei na tuonire kiria mahego aigo uri mwana ucio ndaroneka wake igo kana hairu atwaria baba wao kana no yake kana eki kandu kau gatiangenirie by the way tondu mwana wa kiritu ri aheo kirai kumuteithia wega biu atena thina no kare mwana wa kahii ni tahithe ruri yukaga ho ni ta urona mwana uyu ri uramuhe tu wirute ho wamuteithia na ndigwiciria ndeto ni tiga mwana wa kahii hakiri-ini akiguaga wega tondu ria kwaja mwahe twana twiri tuto ni mutura tuhoro bica twikirite nyamu ici thiini kana gwikira aca Mwangi no niki gutuma ati mwana wa kahii anyite nyamu no ikamuhitha tuwega ni guteithia mwateithia mwana ucio kana mwacokia esteem yake down wacokia thi no amushusha shoka thi ndanakena ndanamukira wega nikio ngwirie ni hari andu eri tofauti wa kuheo aheane na kuheana kuma ngoro-ini na ithuothe tugeragira kaundu getha tuhote guga solve na njira njega riu koguo uguo waugari ti wega koguo uria ndingiuga nie ndingimera mekire tondu ringiona matikiri na nyamu icio tha ici no nie ndimanyitithagia wega packet tugakienjoy bica turi hamwe ithuothe na ni undu mwega tukaragiria ciari aciari kiria ndingiuga meke ni gutaraga ciana ciao kumenyerana nao na kumaragiria mwagiririo uri njita ringi ni ndiheana type cia ciari ndiwe tukuga type atia type cia ciari mithemba ya ciari ni mingi toguo ngwiri ni kuri muciari ungithie kwira kaundu akuguthukire akwire wehere ni kuri muciari ungira kaundu akunyite na njira njega na hingi uria ukwendaga ni kuri muciari ungira kaundu
au aigue no ndagwika uria kwendaga ni kuri aciari mithemba mingi to tari wona aciari ri amwe maragio ciana mathie nako makage ciana magi kugo ringi ri kurera ni kwa wira ti guciara okay nturariganirwo hau Risper egetombe twikiria urahe murekereta go Jose Valencia kirio marito make kwa fatithitio kuno riu zitigotira tukigweta egetombe twikiria itugucokereria murari turareria cigie mwana wa kairitu na hono dia gikagia muhwa wa mwana wa kairitu ruitie Mwangi na tatwariganire na nikio gimatatagira egetombe twikiria itugucokereria thwa kairitu